Nyumba ino iria iri tauni-ini ya Murang'a ni maciaro ma urumwe wa gikundi kia atumia kia Murang'a County Women Sacco kiria kiambiriirie mwaka wa 2014. Margaret Waweru uria ni mwandiki gikundi-ini giki aratuceria nyumba-ini ino iria makomborithagia arutwo agitutariria rugano rwa gikundi giki kiria kwa ihinda riri kiri na memba 35,000. Tukiambiriria gikundi giki ri twari na kioneki atiriri tugipool mbeca citu hamwe ri as retro amount toria ciriri no tuhote kuona ati mutumia wothe wa Murang'a County ri kana gake karia gekwendaga guthie thukuru ri gatinahota kwaga katinaga mbeca cia guthie thukuru ni tuonaga atiriri kaingi micii ni rugamagirirwo ni atumia hindi ria marahura biashara nini gukoneka ati hwaini gutiri hindi kugiaga kindu gia kuria thiini wa mucii koguo ni twari na idea atiriri tungicokaniriria mbeca citu hamwe ri mutumia uyu ni arihota gutwara mwana thukuru na ni arihota kuona kanyamu kangigura thabuni na family yake ni rituika ya kurugama toria Biblia yugaga thiini wa Proverbs 31. Ti atumia othe a gikundi giki magurire riciria ria gwaka nyumba ni undu wa kiria Margaret arauga ni muhuhu itari na njira iria yatumaga amwe yao magie na wagagu igithia-ini uyu. Riria twatwikire ati ni tukwanjia gwaka ri ukaigua andu amwe mari ona ta ici matiraigua ta maraiganira no riri twamonia title deed ya kia gitu yandikitwo Murang'a County Government ri Murang'a County Women ri magitikira atumia 1,000 tugikiaka mwaka uyu no gwaka mwaka uria twakire ri tutiahotire kurikia wothe na mbeca iria nini twari nacio tondu by the time twakinyirie third floor tukiaga mbeca cia kuruta wira riu hindi ria atumia aya angi monirie uria tweka ri makianjiriria kuingira maingira ri makianjiriria ku revive makianjiriria guka na nikio so far ndirakwira atiriri this currently twina active members aria shareholders ya nyumba ino ri ni 2,500 tondu ni marona kindu kiria kiho ona makigura ri matiraringiririo ni marona kiria kiho no tarugano rungi o ruothe rwa kugiginya na wigithia-ini gikundi giki kia atumia gitiagite magica thabari-ini yao kuona matire mambiriria gukenerera maciaro ma wira wao. Marikirie gwaka nyumba ino muthini wa mwaka wa 2019 no githingithia kia murimu wa COVID-19 gigituma mage kumatha uria meciragia thutha wa cukuru kuhingwo kwa ihinda ria mwaka umwe. 2019 ri ni tuhotire kuoya ciana cia mbere mweri wa kenda magikara wa kenda wa 10 na wa 11 December matiake break holiday leke tutikaingire 2020 tuingira ri nayo COVID iyo ikigia target itu ya kuoya mbeca cia hostel ri yali 1.2 tondu ni tuonaga twekira twana tuna kanyumba kamwe ri ni turirihaga 10,000 tondu twana tuna urihite 2,500 na icio ti 10,000 koguo at the end of the year ni tuonaga no tugie na 1.2 no ri haha COVID yaingira ri ni twanyihia kuoya ciana koguo twoire half of kiria tureciragia na ithe ti 5.1 ti 500,000 uguo riu ri installment ya loan gathoni ri iri oho mathiete na mbere makiribaribaga niguo kugitira nyumba yao ndigatahwo ona gutuika murigo uria uri mbere yao no munene. Loan rwitu rukinyite 104 ri magiturengera 20 million tugitigwo na 84 million riu ndirakuhe rugano rwa 2023 mwico-ini ri atumia itu tukimera uria ruri ni rathire makiuga nyumba itu ndikwendio na nithu tukugura nyumba atumia aria maregete kugura nyumba ri makiarahuka ringi atumia acio ndirakwira gathoni 2023 mweri wa mugwanja na riu 2024 January atumia acio ni marahote kuria milioni 5 na atumia acio ni mokirite fiu na ni marerutaniria nigetha mone nyumba yao ndigwika atia. Currently riu loan rwitu ri rukinyite ta 79 million ni mamutumia ni kuhinyiriria na ni kuona the 79 million no ta korwo no hagie mundu wa wendi mwega ri aingirire ri anyihanyihirie atumia aya murigo uyu nigetha atumia aya ri ciringi cia iria mekurutaga 300,500 ngiri mweri ciacokaniririo mutumia ucio akahota gukomba ciringi 20,000 agatwara kana gake thukuru. No na thengia wa ihingica iria imagumeire ihinda-ini riri matire marate kioneki kiao na metikitie ona ngerwa ino no mekumiruga na maguciriria atumia angi aingi kwiyumba ikundi-ini. Mutumia ti thu ya mutumia uria ungi mutumia ni munyitiriri wa mutumia uria ungi
kuringana na uria nyonete thiini wa Murang'a County Women, tiga aria atumia macokanirire handu hamwe magikinyukia me hamwe matingiahotire guthii. Ningi twiragwo atiriri karugando kanene ri kanjagiririo na ikinya rimwe, mutumia tanyitanai muri atumia eri atatu atano, mwanyitana muri atano ri tathondekai o muthenya muritaga igana rimwe kana kuringana na uhoti wanyu igana rimwe kiumia kimwe gigithira ri ni mukorwo monete ciringi ngiri imwe ni heo mutumia ucio nigetha ahote gwika kaundu kega. Atumia aya marerutaniria niguo kunyihia utiganu uria uriho wa utonga gatagati ka atumia na athuri, na riria marekaguo manyitanire ta atumia o aria moe mihinga iria macamanagia nayo muturire-ini matire na nganja kiria mabangite no nginyagia makinyanirie. Mutumia ni ari trust na mutumia uria ungi. Twanaigua andu makiuga ati atumia ni mathuraine, no ithuĩ Murang'a County Women ri tuonaga atumia mendanite, tondu ta riu ri nigetha gathoni ciringi 10 ugacokaniriria na cihote gwaka mwako ta uyu ri ndungihota gwaka, no ni undu wa atumia aya kwendana na kwihokana no tutingihota gukorwo turi atongoria ithuothe. Koguo o mutumia ucio munini ri ni arehoka atiriri Njeri wa Waweru amuhe wira ucio arutire Maragwa ri na uria ungi arutire wira ucio Kiharo na uria ungi Kangema makehokana atumia o ene na makarehe kindu kinini geka atia na tukona atiriri mutumia uyu ri ni arahota kunyitarira uchumi wa bururi na akahota kunyitarira uchumi wa county. Ni tuonete atumia ingi makienda kumenya niki giki gikoragwo Murang'a County Women, tondu turona mutumia wa Murang'a County Women ena nyumba ena bathi niki kiu makoragwo mekite, koguo ni meriragiria guka kumenya kiria twikaga na ithu tutikiri wiru ni tumaheaga uria twikaga na tukamatariria. Atumia ni ituge na uyu ni uge atumia gikundi giki kia atumia kia Murang'a maretikaniria naguo, tondu riria magunika na gikundi ta giki kuria guothe manyitireire gutingie nyenya. Mutumia na kindu giake gathoni ni undu mwega muno, tondu mutumia hindi na kanyamu gake nyiteire ri gukoragwo atiriri ndarihota gukira atietereire muthuri ni uria uka hwaini nigetha arehe kindu gia kuria, na muthuri nake riria na hau haraihu ri ena confidence ati gwake no kuririo tondu mutumia wake na kindu enyiteire. Ndirona atiriri mutumia na kindu enyiteire ri ni ta society yothe inyiteire kindu, tondu mwana uyu ni akuria, muthuri uyu ni akuria, bururi ni ugukura hindi ria mutumia na kindu. Miaka iguka atumia aya maratanya gugataranirio na igithia mega tu bururi-ini, na o mutumia mumemba wa gikundi giki agakurikana ni undu wa ugaruruku uria ekuona muturire-ini tondu kamuingi koyaga ndiri. Mutumia uyu ri ni turihota ku pull resources citu twi hamwe ciothe, na twa pull resources twi hamwe ri no tugwika maundu make manene, tondu ruria wiho ni ati mundu akorwo meciria make ni mega na Ngai ni aramuhe hinya wa kuruta wira. Kioneki kiria twina kio kana kioneki gitu miaka 5 iguka tuonaga mutumia uyu ni arikorwo na bengi yake, tondu ni agukorwo igite mbeca ciake tunini. Kwina bengi cianjiriirie cia nini igathii ikurite, ni turi bengi cigana ona ta 3 uguo 4 ingikuhe uhoro wacio na mambiririe maria nini na magathii makurite. Ona ithu tureona muthenya umwe ina period ya miaka 5 tuhugana bengi ta icio, tondu ni twirutaniirie na twi hamwe na ni turathii hamwe. Ngai witu atuteithitie. Tabarira-ini ya ituge tugitambura gikundi kia Murang'a County Women Sacco, njitagwo Gathoni Wanjihia.